Mutumia wa Mbũri wa Eze Ndung'u nĩeyumĩrĩtie na kuuga atĩ Eze Ndung'u horire mũciĩ mĩaka 5 mĩthiru thutha wake kũnyitana na gacungwa. Mutumia ũyũ augĩte herĩga gwĩtĩrwo Eze Ndung'u arĩ thibitarĩ-inĩ nĩ brother yake. Oho no augĩte atĩ Eze Ndung'u gũcoka gwake kũrĩ ciana ciake nĩ mahoya ma Ngai mamũcokirie amu gacungwa kau karakoretwo gakĩmũruma irumi nditũ kuma rĩrĩa kamũtunyire mũthuri. Akenya nĩ mathire mwena ũrĩa wa comment section na magĩkorwo makĩandĩka ũũ. Koguo hena ũyũ gwĩtwo Joy Njenga akauga atĩ mũndũ agũtige athiĩ gwĩ gacungwa arabu etĩrwo thibitarĩ uge nĩ mahoya mamũcokia. Mwendetwo nĩ mũhei mwagaga mahoya manjokerio mũndũ mũrwaru ahana wa mũhĩnja. Hena Paul Mwangi akauga o rĩrĩ nĩkĩ Ndambe atwĩre gĩtũmi gĩa Heze kũra. Na Stephen Wahome akauga mũthuri ndoraga mũciĩ nĩ kwenda nĩ maũndũ marĩa akoragwo akĩgerera moko-inĩ ma mũndũ ũcio hetaga mũrata wa hakuhĩ. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũgĩkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.